ku uria wali munabi ni oile kaya kiuga etigwete gumo yaku etigwete gumo yaku erurumukia wira waku matukuine matule maida matanathira suthelelia wonegoma yehetire wira waku nigetha ngoro cia andu aingĩ iganĩrwo nĩwe Ngai rurumukia wĩra waku matuko-inĩ maya tũrĩ mahinda matanathira ndũgatiganĩrie wĩra mehia maitũ tũrekere ririkana ngoro citũ Ngai witũ tũiguĩre tha rurumukia wĩra waku matuko-inĩ maya tũrĩ mahinda matanathira ĩndĩtigwĩte ngumo yaku maũndũ marĩa waneka kũgwatwo nĩ guoya mũingĩ nĩkĩo ndĩrahoya ngoiga rurumukia wĩra waku matuko-inĩ maya tũrĩ mahinda matanathira ithũmbĩ atorie rĩathondekeirwo ndĩndiĩngamĩini ya igũrũ nake Saitani na njamba ciake magaconoka akĩmĩinia ĩtakweri mũndũ toĩ na ndoĩ ti wega atũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenya atĩ ndioĩ mũtharaba ũyũ nĩguo thimĩtwo rũĩ rwa gĩkuũ nĩ Jesũ Saitani endaga kũrengarenga nĩguo ngĩringa ngatwarwo ĩtakweri mũndũ toĩ na ndoĩ ti wega atũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenya atĩ ndioĩ Jesũ arutĩire oke atũcarie nĩatũcarĩtie atuona nake Saitani na njamba ciake magaconoka akĩmĩinia ĩtakweri mũndũ toĩ na ndoĩ ti wega atũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenya atĩ ndioĩ mũtharaba ũyũ nĩguo thimĩtwo rũĩ rwa gĩkuũ nĩ Jesũ Saitani endaga kũrengarenga nĩguo ngĩringa ngatwarwo ĩtakweri mũndũ toĩ na ndoĩ ti wega atũire itoĩ na ndioĩ na ndiamenya atĩ ngũkinyũkia ũkaona njerekeire ũmatu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ ndĩheagwo ngomĩrĩria ngarathimo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote hinya mũnjũru na mĩrimũ itingĩo ta kũhutia cionaga ngĩaka mwaki nĩ kũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote ĩkũndũgũta ngĩgereka nyamũ njega Jesũ Kristo ndikaotwo nĩ ũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote rĩrĩa ngũigua tingĩnoga hinya mũingĩ ndĩheagwo ngomĩrĩria ngarathimo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikaũta kana nyote ndiĩ athuri atumia na nake airĩtu na ciana iria nyinyi arĩa othe tũrathiĩ rũgendo tuĩka
ita Joshua na ndoke Joshua kiruga makita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagira Ngai ona inyuothe mwarega Ngai hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũrathiĩ rũgendo eheria ikĩrĩa gĩtheru ũtigatũme gĩgĩcario tũninanĩrio hamwe nakĩo Joshua kiruga makita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagira Ngai ona inyuothe mwarega Ngai ithakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia Joshua kiruga makita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai Amosi akiuga mũthenya ũcio anake ao nginya airĩtu ao makaringĩkaga nĩ nyota magakuĩra njĩra ta Joshua kiruga makita niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩ tungatagĩra Ngai ona inyuothe ũnyite na guoko tikarage nawe ĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo tikarage nawe magerio nĩ maingĩ nĩgetha ũndeithie kũhotana ĩni Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa tũitangĩnyona ũngĩona ũru ĩno ũhithe ĩni ndarĩkia ũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndagacoka gũthĩ nĩarĩngĩ ũibabania kahĩmbĩria namo ngomere auro yendo ine wake oi Mwathani nĩnjũĩ ũkandiga na nĩngwenda kona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa tũitangĩnyona nĩgetha ũndeithie kũhotana ĩni Mwathani nĩũĩ ndirĩ hinya Mwathani nĩwagwĩtirĩrĩria ithĩ cia Saitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa rata na mbĩago ya thĩno atarĩ bata oi Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa tũitangĩnyona ũngĩona ũru no ũhithe oi Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa tũitangĩnyona ũngĩona ũru no kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo mwanake wa Toria nĩ ũkarĩhwo goro kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro nĩ ũkarĩhwo goro kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo goro kirĩrĩria nĩ ũkarĩhwo mũndũ kena mũndũ kena mũndũ kena mũndũ kena mũndũ kena mũndũ kena mũndũ gũkena nĩ ũrĩa woheirwo mehia nakuo kũhĩtia gwake gũgakĩhumbĩrwo nayo thakame ya Jesũ ĩkamũtheria agagĩthera mũndũ kena mũndũ kena mũndũ kena mũndũ kena nĩ ũrĩa woheirwo mehia mũndũ ithuĩ twĩmanaĩ maũkenia Jehova ithuĩ twĩmanage maũkenia Jehova ithuĩ twĩmanaĩ maũkenia Jehova ithuĩ twĩmanage maũkenia athuri mwe manaĩ ũkenia Jehova ithuĩ twĩmanage maũkenia Jehova ithuĩ twĩmanage maũkenia Jehova ithuĩ twĩmanaĩ maũkenia Jehova ithuĩ twĩmanage maũkenia anake amwe manage maũkenia Jehova
Idwe twe manage maokenia Jehova. Idwe twe manage Idwe twe manage maokenia Jehova. Idwe twe manage maokenia Jehova. Idwe twe manage maokenia Idwe twe manage maokenia Jehova. Adona mwe manage maokenia Jehova. Idwe twe manage maokenia Jehova. Idwe twe manage maokenia Idwe twe manage maokenia Jehova. Idwe twe manage maokenia Idwe twe manage maokenia Idwe twe manage maokenia Efolori mwalo Efolori mwalo Oh Efolori mwalo Efolori tokatola Efolori tokagosa Efolori otarekeha Efolori otale maidori Efolori mwalo Efolori mwalo Efolori mwalo Efolori mwalo Efolori mwalo Israel Israeli Israel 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 Ebumako ujia mumako Motometwa ne Jesu motometwa Somwaro ate twendane twendane Etwana Israel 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 Hallelujah Amen. Hallelujah. Bas, leo ni hindi wanoneo hau leo ni kuringithia rwimbo ru wega riu haha ni wa githomo team na ari othe maramenya haha matire kiremba mumenye hari undu ungi uka muhutio mume ha muri na kio ugwa mundu akigwa gukihutio twende kazi sasa leo ni rwimbo mpaka che twende yes hallelujah. Oh yes, Devu Alos, asante sana. Salimia Kadadi sana.
tagera Usia kwa ikamamoka mwana yogiri nayo Ekiara yaku kadide kagera Usia kwa ikamamoka mwana yogiri nayo Ewe imandori mweki wa maya Utire kere makenge kogetera inya Oyebegai Hallelujah Joanne Shikegwa. Oh yes, Joanne Shikegwa. Thank you very much. Idi gotire kere makenge kogetera inya Bengai Idi gotire kere makenge kogetera inya Bengai Idi gotire kere makenge kogetera inya Bengai Oh yes. Jeff Kabobo. Idi gotire kere makenge kogetera inya Bengai Idi gotire kere makenge kogetera inya Bengai Hallelujah Idi gotire kere makenge kogetera inya Bengai Idi gotire kere makenge kogetera inya Bengai Idi agekwa tarete thire ucio agetiga matumia na yake makera ndoro thire wa mbeca Idi wothe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma Ĩjesu arutire kĩrĩa na thakame ĩitirwo nĩ wega Idi akĩra mũtumia wa ndigwa nĩ tondũ na waremwo kũndĩa ngũthiĩ na twana twaku ũkuona atĩa Idi wothe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma Ĩjesu arutire kĩrĩa na thakame ĩitirwo nĩ wega Idi ndĩitũ mũno nĩ tondũ akũrathĩrwo thire na ndarega kũrĩa irio ũcio Idi wothe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma Ĩjesu arutire kĩrĩa na thakame ĩitirwo nĩ wega Hallelujah. Oh yeah. Yerita kyoria motumia ucio yoba kurekereigeile Idi ngwĩra na ndigithonde nayo na tũguta tũnini tũmũthĩ ndĩmũrĩre thirĩ wothe ũrĩa ndarĩte kwa ngoma Ĩjesu arutire kĩrĩa na thakame ĩitirwo nĩ wega
metoke tumekona inasiale kuria kumaga uo arigathini ndoke nawe guthini yoke irathiro ugiuka ndugatige ithuiro Hallelujah. Jesu. Emaende mayo kuona, maende mambo. Masiana cia Jakubu ciragĩtwo mara-inĩ rĩa ugĩtwo maine igua mũgambo ũrĩa kana maĩndĩ maya magĩcoke muoyo ndũgĩũke ihenya na mĩtũkĩ umekona ina ciathĩ kũrĩa kumaga uũ gathigathini yũke nawe gũthini yũke irathĩro ũgĩũka ndũgatige ithuĩro Ngai wanyu athiĩte kũ gũtirĩ ũthĩ mũgima na ndaigana kũmũigua Mwathani tũhotithie. gũgũtua nĩwe Ngai tũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene Andeni oria,
mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Yesu. Hallelujah. Oi mũthenya no tukũrikomaga. Ningĩ mũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matigana mwendie. Ũtukũ mũthenya ndikomaga. Ningĩ mũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matigana mwendie. Hallelujah. Oi. Ekuga nama mũthenya wa mũthĩ. Ĩni mũndũ angĩũra kana agarũrũke ingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio ĩtete no tũrĩka. Nama mũthenya wa mũthĩ. Ĩni mũndũ angĩũra kana agarũrũke ingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio ĩtete no tũrĩka. Jesu. Oh. Ndaro ndagĩtarĩ ndathondekaga na ningĩ mũthiũrũri nĩathiũrũraga na ningĩ mũndũ mũgo nĩaragũragĩra. Ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai. Ĩno thĩ ti ya mũndũ no nĩ ya Ngai. Aya, aya. Oh. Baba wanyu nĩkwĩrĩo kĩoria ndũkae. Kawairwo gĩthũri nawe ũkĩre kĩini gĩinaga rwĩmbo gaka na gũkũa pore. Njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai. Njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai. Oh, yeah. Baba wanyu nĩkwĩrĩo Kĩoria ndũkae. Kawairwo gĩthũri nawe ũkĩre kĩini gĩinaga rwĩmbo gaka na gũkũa pore. Njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai. Njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai. rĩrĩ mwene Frankie Welsh, Baba waitu. Carol Mwihaki, Nadhira Nesta. Sasa ni kusonga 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 kusonga. Ndani ndani. Ndakwĩraga kaingĩ no nĩwe Jesũ. Angakũraga kwĩra wonaga no age. Kaĩ gũikarire atĩa tondũ warĩ naĩ. Naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere. Naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere. Nĩwagĩthiĩ mũnyamũ. Mũngai Samuel. Nĩkĩ? Frankie Welsh. Gwĩciria nĩũmenyete kuma gatĩnya. Hinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneka uwe. Tũirĩtu twa cukuru Tuokaga nduka-inĩ ĩgate mĩthiguiti maguta manjuĩrĩ. kũruta ti gũcokia. Rĩu nĩũmenyete kũruta ti gũcokia. Rĩu nĩũmenyete Kũruta ti gũcokia. rĩu nĩũmenyete. Twende sana. Innocent wa Nduthi Javine. Ĩna karwĩmbo gaka. Gũkũe pore. Njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai. Ĩna karwĩmbo gaka. Gũkũe pore. Njoke ngũririkanie ĩnĩ ya Ngai. Twende sana. Patron wa Mabasha, asante sana. Wa Mabashala. Frankie Welsh, nĩgũthiĩ rĩu. Haya. Nakunga kara kuisia nyonde sikoi. Nakorwo nĩ sikoi tũmane mũgogothania. Na sitashia. Ita wega. Mũnũmie wega. Tũgere mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ. Oh, oh. Wagĩrire.
maigoya-inĩ ndĩ maigoya-inĩ ndĩ maigoya-inĩ ndĩ maigoya-inĩ baba wanyu andaĩkĩire atĩ kũmenya na ndiaririe ma Mothe understanding. Karwĩmbo Atete. tũkinya mũciĩ tũgũtũmanaga rwĩmbo nĩ rwa rita yani ũthoni wa mabebe-inĩ nĩatũmire make witũ ahingĩre wakabarĩ na maũngĩ maka Frankie Welch. Ukĩhaha wanyina mwĩrĩ-inĩ cikũĩ na korwo nĩ cikũĩ kama nĩ mũthogothania na citacia nĩmamenya nĩkabanie ngoerwo kĩndũ thiĩte kabanjoerwo kĩndũ thiĩte Mwendwa nĩngũkũria kĩũria nawe citi ũnjokerie tondũ ndikwenda kũhana tondũ turere akarimũ nĩ ũwendie nĩngwendete ndũkanjige na ciagago ndũkanjige mĩcama irũtũ-inĩ mwendwa wakwa rĩu gwakwa gwatuĩkire matarĩ kwambarĩte ũire ũragĩrwo thimũ nĩ thũ cia wendo ũyũ witũ ĩnjĩragwo ndigane nawe kana nyenju itarĩ maĩ ĩngĩrumagwo irumi njoru na ngaiga ndingĩenyenyeka ndingĩenyenyeka niĩ aratakwo makwĩraga ũnyonie ũtigane na niĩ ndingĩtuĩka mũtumia
Timu ya mambele ya mamondo hikoraga ndarie na pini kodio yetu na ngoro yake tondo nina kuandira no kinyala tukirikia epini namba ya ngoro yaku ni ngoro yangu andarie uingorage oreria niye ndenda shama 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 Asiamba gociarira na makinderera mware ndarie uria tugingi na kaiganira wega tondu nindakwendire no kinyana tukirikia epini na mbangora kuni ngoya kwa ndarie uingurage oreria niye ndenda karwego etia epini na mbaya mama shama shama Lukana ile kana ya karebe ongege matungu ya rakatwana na gege ndarie harege kana tose ikwale tondo ne ndakwandire no kenela tokerengia epini na bangora kunie goya kwa ndarie uikoro gorere niye ndenda etia ini na ba mama harege kana tose ikwale tondo ne ndakwandire no kinyala tukirikia epini na bangora kuni ngoya kwa ndarie uikora oreria niye ndenda etia yaku ini na baya mama takuhingura tunaitara twendanete
kwa mũrũ wa Maria tunyĩtwo Betelehemu na mwĩhoko gĩgũkua mũndũ kwenda kuuma kũrũme. Rekia mũhunjia rekia mũhunjia rekio gĩrĩrwo neti ona we tuohithanio nduĩke wa ndembe igĩrĩ ũrĩa gĩkaino kĩine
Okugoca. Muraigua ndiraigua. Kuma iganeri gothe. We umuthi ri, umuthi kana gwathie wega muno. Ni bururi ugikura. Ni bururi ugikura. Niguo. Riu ri, yes, Grace. No agikora na reti uyu. Ni wona uria wakura. Ni kunyitanire. No ni ukurite wega. Muno. Andu makenete. Ndamanikia andu marakena uguo no ndeciria ni uri uraina wega. Riu ri, thikũ ici uraina ku? Thikũ ici Ngai nĩ mwega. No uguo bũrũri ũrakũra. Kunyitanĩte. No ungore Santa Moko uria Keno. No ungore OJ. Na Ngai ekĩte maũndũ mangĩ ma magegania. Woka Thika nĩ ũgũtũkora twe handu haretwo Sherehe Lodge. Yeni. Uguo maũndũ ti moru. Iga macambĩki kuo nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Maũndũ ndĩrona me mega. Nĩ ngũgeithia Jack wa Icon. Njoke ngeithie Jemo Shuma. Njoke ngeithie Samburu. Njoke ngeithie Investor Kero. Na ndikũriganĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Lily Image na Martin wa Raw Material. Njoke oho mafansi yakwa othe tondũ nĩmekũndũmĩte ngeithi Jimmy Investor Alex nĩ aingĩ mũno na ndingĩhota kũmatanja Shiko etagwo wa Sun City nĩ akĩigua njoke ho tondũ ndiokire o ũguo thĩna mahĩtia. Ndĩna mũciari wakwa my dad etagwo Mũhunjia Paul Karanja wa Ururungai. Njoke ngeithie mam na twana twakwa na sister ciakwa na brother ciakwa na ndĩbendete muno. Asante sana. Asante. Nake mũndũ ũyũ wa backup. Yes kijana? Yes. Nawe ndũgĩtũgeithie no twĩre wĩtagwo atĩa no geithie andũ maigana ona. Ndamugeithia mũrega. Oh yes tũrĩega. Na niĩ njĩtagwo niĩ ndĩ wa marĩtwa maingĩ. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joshua Mburu wa Maina. No oka mwena ũyũ ũngĩ ugakora mũndũ wĩtagwo DJ Darren Spencer the Maestro na DMC bado na ndira na maũndũ mothe ma corporate events na maũndũ mau mothe. Nyambe ngeithie my father harĩa Ruiru. Nĩngwendete mũno my dad. Nĩnjũĩ ndakomete harĩa arĩ na tu brother twakwa. Njoke ngeithie my brother ũngĩ wĩ Kitale na my mom all the way from Laikipia West kũrĩa kwa Nduthuki. Karwembu Mokurino kũrĩa andũ maiyagwo kĩrĩ ũguo no gwitũ gũtiyagwo. Ndĩmere othe ndĩmendete my brother ũcio ũngĩ wĩ Marsabit o kũrĩa guothe marĩ family itũ yothe kuma Laikipia Ruiru wĩteithie. I love you so much. Then my fans othe nyanjĩtie na ma DJ othe wenzangu my MC othe wenzangu ndĩmwendete mũno. Tukoragwo harĩa Keno ũguo kwerwo kana OJ. Na rĩu twĩ harĩa ũguo Thika 237. Kũrĩa ũguo Sherehe Lounge. Harĩa ũguo opposite Cascade Hotel house. Asante sana. Yes. Ni Grace nĩ nĩ thia kũrĩa ndaigua kĩina. Nĩguo. Nĩ rĩmwe nĩ angoraga kũu ndĩmwetereire. Jeshi no ĩngĩ othe nĩ kũgeithanĩtie. Itanariganĩrwo karĩmbo witũ. Ũngĩingĩra YouTube etha Grace Kadadi. Waingĩra TikTok etha Grace Kadadi. Mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nyinaga ndongoretio nĩ Ngai. Nĩguo nĩ ũhoro wa kĩheo gĩkĩ nĩ Ngai watũheire. Rĩu rĩ na tondũ kĩheo gĩkĩ nĩ Ngai watũheire tũtiringithie kamwe ka mũico rĩu tũkiugaga ũhoro. Nawe mũthikĩrĩria na mwĩroreri thengiũ mũno Ngai akũrathime we uma kũrĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook live we uma thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM, View Sasa we wothe watuthikiriria nginya silent listeners na aria angi makwiroragĩra na matinandika messages inyuothe nitumwendete Ngai wa muoyo murathime. God bless you. Muthenya wa Friday nitugacemanio haha na mwaga ũngĩ mwega, mwaga ũngĩ munene. Thank you muno ni gutwenda ona ithuĩ nitumwendete muno. Thank you very much Grace. Namba yakwa ni 07 06 567 998 0706 567 998. Oh, jetere wĩra wothe wa kũina nĩtũkũgoca. Asante sana. Nĩ ndoka ndĩmũmenyithie inyuĩ mũtoĩ ndĩ wa Ngai gwĩthurĩrwo niĩ ndĩ wa Ngai. Nĩ ndoka ndĩmũmenyithie inyuĩ mũtoĩ ndĩ wa Ngai gwĩthurĩrwo niĩ ndĩ wa Ngai. Ndĩ wa Ngai gwĩthurĩrwo ndĩ wa Ngai, ndĩ wa Ngai gwĩthurĩrwo niĩ ndĩ wa Ngai. Ndĩ wa Ngai gwĩthurĩrwo Oh yes, asante sana kinyaria mauma behind the scenes aria othe makunyitĩrĩire kamera wa matei nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtũtukanĩria mĩtambo. Ngai akũrathime mũno aria othe mahutia mĩtambo mũthenya wa ũmũthĩ wa sound engineer. Asante sana. Ehukago na kigarera riũa-inĩ ndĩũma ndĩ wa Ngai
Uigwe ndi wa Ngai gwethurĩrwo niĩ ndi wa Ngai. Tũrĩa Ngai ithuĩ. Oh yes, asante sana mafundi wote wa mitambo. Mungu awabariki sana. Uhutia mavena ndukamake kwenda kumenyithia wega wa Ngai. Muhutia wona mavena ndukamake kwenda kumenyithia wega wa Ngai. Ngai gwethurĩrwo. Uigwe ndi wa Ngai gwethurĩrwo niĩ ndi wa Ngai. Wa Ngai gwethurĩrwo. Uigwe ndi wa Ngai gwethurĩrwo niĩ ndi wa Ngai. Oh yes, on behalf of DJ Mark George Musapiri, asante sana. Jeff Kuria, thank